Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Agostino. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorinitho 1:17 nginya 25. Kristo ndandũmire atĩ ngabatithanagie, andũmire ngahunjie ũhoro ũrĩa mwega, na ti ndĩũheanage na ũũgĩ mũnene wa kwaria. Mũtharaba wa Kristo ndũkae kwagithio kĩene, amu harĩ andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra, ũhoro wa mũtharaba ũcio no ũrimũ, no harĩ ithuĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio nĩguo hinya wa Ngai. Nĩgũkorwo nĩ handĩke ũũ: ũũgĩ wa andũ arĩa oogĩ nĩ kũnina ngaũnina, naguo ũmenyi wa andũ arĩa imenyi no ndĩkĩũtue wa tũhũ. Mũndũ ũcio mũũgĩ-rĩ, akĩrĩ ha? Arĩ ha ũrĩa mwandĩki marũa? Arĩ ha mũciiri ũrĩa ũĩ gũciira maũndũ ma mahinda maya tũrĩ? Ũũgĩ wa gũkũ thĩ-rĩ, kaĩ Ngai ataũrimũhirie? Amu kuona atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atuĩte na ũũgĩ wake, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kĩagire kũmenyana na Ngai na njĩra ya ũũgĩ ũcio wakĩo. We Ngai na kwenda gwake nĩonire arĩ wega ahonokie andũ arĩa metĩkĩtie na njĩra ya ũrimũ wa ũhoro ũrĩa ũhunjagio. Amu Ayahudi metagia ciama, nao Ayunani macaragia ũũgĩ, no ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ. Naguo ũhoro ũcio nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi, na harĩ andũ a ndũrĩrĩ no ũrimũ, no kũrĩ andũ arĩa metĩtwo Ayahudi ona Ayunani, Kristo nĩwe ũũgĩ wa Ngai ona hinya wa Ngai. Nĩgũkorwo ũrimũ wa Ngai ũrĩ ũũgĩ gũkĩra andũ, onaguo ũhũthũ wa Ngai nĩ ũrĩ hinya gũkĩra andũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩaiyũragia thĩ na ũtugi wake. Mwathani nĩaiyũragia thĩ na ũtugi wake. Inyuĩ athingu kũngũiai nĩ ũndũ mwĩna Mwathani, andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũkumia. Cokeriai Mwathani ngatho na kĩnanda kĩa mũgeeto, mũmũinĩre na kĩnanda kĩrĩa kĩgete na ngaikũmi. Icokia. Mwathani nĩaiyũragia thĩ na ũtugi wake. Nĩ ũndũ uuge wa Mwathani nĩ mwerekeru, wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo. Ũndũ ũrĩa enda nĩ ũthingu ona kĩhoto, thĩ ĩiyũire ũthingu wa Mwathani o kũiyũra. Icokia. Mwathani nĩaiyũragia thĩ na ũtugi wake. Mwathani nĩathatagia ũhoro ũrĩa wĩtaarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, mathugunda mairĩndĩ agatũma matuĩke ma mana. Ũndũ ũrĩa Mwathani etaarĩte arĩ we ũtũũraga wĩ mũrũmu nginya mĩndĩ na mĩndĩ, mathugunda ma ngoro yake magakinyĩra njiaro nyingĩ. Icokia. Mwathani nĩaiyũragia thĩ na ũtugi wake. Rwĩmbo rwa Injili. Muoyo wakwa nĩ Mwathani wetereire, ndĩhokete o kiugo gĩake. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 25:1-13. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao magĩthiĩ gũtũnga mũhikania. 5 ao marĩ akĩĩgu na 5 marĩ oogĩ. Arĩa marĩ akĩĩgu magĩkua matawa no matikuue maguta, no arĩa marĩ oogĩ makuire matawa mao na magĩkua maguta. Na rĩrĩ, mũhikania nĩacereirwo nĩ gũũka, nĩ ũndũ ũcio airĩtu acio makĩambĩrĩria gũcũnga magĩkoma. No gwakinya 6 cia ũtukũ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania arĩ gũũka, ũkai mũmũtũnge. Airĩtu acio 10 magĩgĩũkĩra na makĩgwatia matawa mao. Hĩndĩ ĩyo airĩtu arĩa akĩĩgu
makĩra arĩa oogĩ atĩrĩ, tũgaĩrei maguta manyu nĩ ũndũ matawa maitũ nĩ marahora. Nao arĩa marĩ oogĩ makĩmera atĩrĩ, aca, maguta maitũ matingĩtũigana na mamũigane. Thiĩi nduka-inĩ mũkegũrĩre manyu. Nao arĩa akĩĩgu magĩteng'era magĩthiĩ kũgũra maguta, na rĩrĩa mathire mũhikania agĩkinya. Nao airĩtu arĩa meharĩirie makĩingĩrania na mũhikania iruga-inĩ rĩa ũhiki, naguo mũrango ũkĩhingwo. Na rĩrĩ, thutha ũcio airĩtu acio angĩ magĩcoka magĩĩtana makiuga atĩrĩ, Mwathani, Mwathani, tũhingũrĩre. No mũhikania akĩmera atĩrĩ, aca, thiĩi ndimũĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ikaragai mwĩiguĩte, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya kana thaa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũtũũro wa mũndũ nĩ ũkoragwo na gweterera kwa mĩthemba mĩingĩ. Kwa mũhiano, wahanda no mũhaka weterere ikũre, na nĩguo ũkagĩa na magetha mega, no mũhaka ũrĩmĩre na wĩkĩre thumu. Na twĩ gũkũ thĩ, wetereri wa bata mũno nĩ ũrĩa twetagĩrĩra rĩrĩa Mwathani Yesu Kristo akaguũranĩrio hĩndĩ ya kerĩ yakinya. Na tũgĩeterera, tũgweterera twĩiguĩte na twĩhũgĩte mũno, tondũ tũtiũĩ rĩrĩa angĩũka. Ngerekano ya airĩtu 10 nĩ tũmĩũĩ mũno, no kũmĩmenya ti kũiganu. Nĩ wega o ũmwe witũ eyũrie gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ, nĩgetha o mũndũ ahote gwĩthagathaga. Airĩtu othe 10 nĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ megũkorwo ithabu-inĩ rĩa arĩa megũkorwo iruga-inĩ makĩrĩanĩra na mũhiki na mũhikania. No 5 ao, nĩ ũndũ wa kwaga kwĩharĩria wega na maguta ma kũigana, magĩtuĩka a kũhingĩrĩrio na kũu nja. Ona gũtuĩka gũtirĩ ũthomaga na ibuku rĩene, ũmũthĩ nĩ tũgũthoma na rĩa airĩtu acio 5 akĩĩgu. Akorwo tũtikwenda kũhanana nao, no nginya tũikare twĩiguĩte, tondũ tũtiũĩ mũthenya kana thaa ya gũcoka kwa Mwathani. Na tũtigetĩkĩre ngoro ciitũ ituĩke cia kũhurũka handũ hangĩ tiga o he Mwathani. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ tũgwetereire ũka, nĩguo twarahe na tũkorwo twĩ gĩkeno-inĩ nĩ kũmenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu,